Ũngĩhungura gatagatĩ-inĩ ka andũ ũũrie kĩũria gĩa kana mũndũ nĩoĩ mũthemba wake wa thakame, kũrĩ na ũhotekeku gĩcunjĩ kĩnene kĩao kĩngĩkwĩra matiũĩ, hatangĩkorwo mũndũ anarwara akaheo thakame ona kana agathiĩ kũheana. Ndĩ thekondarĩ nĩrĩo ndatwathimĩirwo na hau nĩrĩo ndamenyire mũthemba wakwa wa thakame nĩ B. Niĩ ndatũraga menyaga ndĩ o mũndũ no ndiamenyaga kana gwĩ thakame ĩingagĩra ĩkauma no nĩ ndamenyithirio cukuru nĩ mathomo. Ndathi kũheana thakame kũrĩa Mount Kenya rĩ, tũgathi tũkerwo ĩhĩ, thakame ona bamĩrĩ arĩa magũkĩte nĩ igani, na hĩndĩ ĩngĩ bado ndanathi kũhe mũndũ ũngĩ onete mũtino, tũgetwo, ngetwo no mũrata wakwa haha, tũgĩthi kũheana tũtakinyĩte ningĩ Mount Kenya rĩ, tũkerwo nĩ apasi. Rĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩtũmĩte ngorwo itaheanĩte thakame, ona kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo itoĩ niĩ mũthemba wakwa wa thakame nĩ ũrĩkũ. Population nene mũno, rĩngĩ ingĩona andũ 50 thĩinĩ wa mũthenya, no ũkore harĩ acio less than 10 nĩo maramenya mũthemba wa thakame yao, na maraũmenya tondũ nĩ mekorire handũ mabataraga gũthimwo, no ti mũndũ wĩrehire thibitarĩ auga ndagĩtarĩ ndĩrenda gũthimwo menyeke ndĩna mũthemba ũrĩkũ wa thakame. Nĩguo gũtaũkwo makĩria, Ndagĩtarĩ Rose nĩ athathaũrĩte mĩthemba ĩtiganĩte ya thakame ĩrĩa andũ makoragwo nayo. Nĩ tũngurupaga thakame ũrĩa tugaga wĩna thakame ya A, ya B, ya AB kana ya O. Nĩ tũcokaga tũkarora kĩndũ kĩngĩ twĩtaga rhesus factor, tũkauga thakame ĩyo ĩrĩ positive kana ĩrĩ negative. Ũgakora rĩu mũndũ no akorwo arĩ A positive kana A negative. Ũgakorwo wĩ B positive kana B negative. No ũkorwo wĩ AB positive kana AB negative, na arĩa me blood group O no makorwo marĩ O positive kana O negative. Ona gũtuĩka ti mũtugo wa andũ gwĩtwara thibitarĩ makĩenda kũmenya mĩthemba yao ya thakame, nĩ ũndũ ndagĩtarĩ augĩte wagĩrĩire, amu no ũbatare kũheana thakame na ihenya hatarĩ na ihinda rĩayo kwamba gũthũrimwo ĩmenyeke nĩ ĩrĩkũ. Kwĩ mũndũ no ũkore kwĩna emergency, no menye kwĩna emergency ndũngĩmenya, ndũngĩheana ũtakũmenya wĩna group kĩ, tondũ nĩ njugaga andũ makorwo kwĩna O nĩ ĩrendekana, group A nĩ ĩronekana, we ũtekwĩmenya rĩ ndũngĩheana. Mũndũ nĩ arauga okorwo wĩna thakame mũthemba fulani rĩ, teng'era thibitarĩ ĩno ũthiĩ ũheane thakame he mũndũ ũramĩbatara. Ũgakora mũndũ onokorwo nĩ Facebook hau thĩ ara comment akauga ngũmenya atĩa niĩ ndĩna mũthemba ũrĩkũ. Ũguo ũgakora mũndũ nĩ arenda kũheana thakame na mũndũ ũrĩa ũretĩrio thakame ĩyo nĩ aramĩbatara mũno, no tondũ ndũramenya wĩna thakame mũthemba ũrĩkũ rĩ, ndũrĩkinyia thibitarĩ-inĩ ĩrĩa ũthiĩ ũheane thakame, tondũ ũrona nĩ process nene, ngũthiĩ nyambe thimũ na rĩngĩ njĩrwo thakame ĩyo ti mũthemba ũrĩa ũrabatarania. Ningĩ no wĩkore hatĩka-inĩ na ũbatare gwĩkĩrwo thakame na ihenya, na yũĩkaine nĩ ĩrĩkũ ũrabatara nĩ ũhũthũ gũteithĩka hatarĩ gũte mahinda. Mũndũ nĩ okaga thibitarĩ urĩte piũ na gũtirĩ na mathaa ma gũ group thakame yaku, tũkũrute thakame tũmĩtware lab tũrore kana thakame nĩ ĩra match. Ona no ũkore rĩngĩ nĩ kwĩna power blackout mũthenya ũcio kana macini ĩrĩa ĩ cross matchaga thakame ya kuhakikisha nĩ mũthemba ũrĩa tũrakũhe ndĩraruta wĩra. No angĩkorwo wĩna gakandi gaku kana nĩ wĩna ũma atĩ niĩ ngoragwo ndĩ blood group ĩno rĩ, no ũteithĩke na ihenya makĩria. Kũrĩ atumia aritũ, kũmenya thakame yaku nĩ gwa bata makĩria, ndagĩtarĩ akiuga nĩ kũrĩ andũ mekoraga na mathĩna ma thakame itaratwarana, ũndũ ũrĩa ũngĩrehe mathĩna kũrĩ mwana. No gũkorwo wĩ rhesus negative rĩ, na nĩ ũroha nda rĩ, nĩ kũrauga pregnancy yaku nĩ ĩrabatara ũbacĩrĩri wa ngathĩ ya igũrũ. He mũndũ ũngĩkorwo ndathiaga kiriniki, no aroha nda agaikara o mũciĩ nda ĩyo ĩkauma. No akorwo gĩtũmi gĩa gũkorwo nda ĩkiuma nĩ tondũ e rhesus negative na mũthuri e rhesus positive na matiramenya. Gatagatĩ ka mĩthemba ya thakame, kũrĩ yonekaga kũrĩ andũ aingĩ na ĩngĩ ĩgakorwo ĩtekuoneka na ũhũthũ nĩ gũkorwo arĩa marĩ nayo nĩ anini mũno. Nĩ raithi mũno tweta andũ harĩa tũmare raini twamathima tũkore mena O positive. No he thakame iria tugaga nĩ rare blood types na nĩ iria ciĩtagwo negatives. Ũkaigua andũ a O negative, AB negative, A negative, B negative, thakame icio nĩ hinya mũno gũciona. Na ũkoraga nginya andũ a O negative mathondekete ngurubu ciao nginya cia Facebook. Magetana bũrũri mũgima makauga tondũ o ũrĩa tũthĩnĩkaga tũgĩetha thakame rĩ, reke tũcokanĩrĩre. Angĩkorwo ndũngĩoya ihinda gũthiĩ thibitarĩ kũmenya mũthemba wa thakame yaku, nĩ wega wĩyumĩrie ihinda rĩrĩa ũngĩigua kũrĩ na kambĩini cia kũhotha thakame na ũgĩteithia, o nawe no ũgũteithĩkĩra ho. Nĩ opportunity yaku ya kũmenya mũthemba waku wa thakame. Na oho rĩ, nĩ opportunity yaku ya kũmenya ũgima waku wa mwĩrĩ ũrĩa ũhana. Tondũ woka rĩ, nĩ tũgũgũthima kiro, tũgũgũthima pressure, Nĩ tũgũkũrangia kana nĩ ũkoragwo na thĩna o wothe wa mwĩrĩ here and there. Nĩ ta waheo free screening kana ka wellness check, onakorwo ti complete. Bado mwĩrĩ waku rĩ, waruta thakame ĩyo rĩ, nĩ ũra trigger tombo waku, to tũrutaga thakame kũrĩa tũta bone marrow. Mwĩrĩ waku, cells ciaku igakorwo ciĩna nĩ ta ciahũrwo njeki ya gũthondeka thakame. Mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ mũgima, thakame yoyaga gĩcunjĩ kĩa 7 nginyagia 8 harĩ igana kĩa ũritũ wothe, na mũndũ abatiĩ gũkorwo na gĩthimi kĩa rita 4.5 nginyagia 5.5 cia thakame. Ngĩribotera mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ mũgima, thakame yoyaga gĩcunjĩ kĩa 7 nginyagia 8 harĩ igana kĩa ũritũ wothe, na mũndũ abatiĩ gũkorwo na gĩthimi kĩa rita 4.5 nginyagia 5.5 cia thakame. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.